Riri tusigitie mwaka umwe na mieri itatu Akenya marike githurano-ini kinene guthura atongoria. Muingi ni uritio ugacagura atongoria marina wigiriki wa gutagikira mabataro mao. Injinia munene Gĩkũnjũ kuma wardini ya Inoi kaunti-ini ya Kirinyaga augite Akenya makoretwo magitangika kuma na guthura atongoria matathuthurĩtie na magakũrana kana marĩ na ũhoti wa gutongoria. Nitukoretwo vau kabere tugicagura atongoria na kindu twitaga emotions. Riu ni tukwenda muno coming next year andu makoragwo magirora atongoria kuringana na mirutire yao ya wira. Ukarora mutongoria ndukamuthure ndu wa kiama na ndukamuiguire tha atauga gaka ni geitu kana ki. Riu mutongoria ni aroragwo na ciiko ciake agoka kuga mutongoria ekete atia cioneki ciake ni iriku getha tutigekore bara twikorete tha ici. Gĩkũnjũ ugite bũrũri ũrabatara atongoria no ti ateti gũkũ akĩmoria kwa kũrora ciama ĩndĩ ũhĩgĩrĩru wa mũndũ. Tunaumia tondu tugire turathura umwe witu egwitwo Hasura agicoka riu ti Hasura nona riu we have a fake policies riu turuga atiriri maundu mothe nikio turuga ni one term turuga ni one term tondu riu mundu uyu ni okire agitugaruka tondu thia murorete wega twokire tukimurora agioka agitubenia riu turenda tuthure atongoria kuringana na uria turamarora wega atongoria na ciiko ciao. Ihinda-inĩ o rĩu mbeũ njĩthĩ makĩũrio kwĩyumĩria na njĩra nene gũikia kura kuona bũrũri ũrĩ moko-inĩ mao. Mathie mawe kandi wakue kandi tondu mbeũ njĩthĩ ni oingi 70% over 70% ya population ya Kenya ni mbeũ njĩthĩ na riu ri mbeũ njĩthĩ ni oina say ni oina voice ya gucenjia atongoria aria twinamo. Riu ni ngumoria na gitio muno moe kura mutiumere tondu ni inyuĩ rucio rwitũ tuone kana tukuona wagĩrĩru. Niende kumwira atiriri Ngai amwike wega na tondu anake metirwo njamba ni undu wa ũhoti umururukai moe kura ira tucenjie bũrũri ũyũ witũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.